atugeithie na aiko hari kaundu ekwenda kuongera Brandon ithu tutingihingiriria githi tiguo. Karibu sana Dama, karibu sana. Thank you so much Bwana MC. Ukalizi hanini kio thonde kunirizi ha ne handu hathuka hani kioke Kendo kamegu arute wira wake kioke guthondeke. Thank you. He thimo yake kuyugaga atiriri nalizi no mutinia raivu hanini nalizi ndakaugerera muruma no kuga he thimo ya mugi kuyugaga atiriri no ya githungu bado ndungikorwo na ngui no kuge no ni thimo nĩ thimo eti thimo nĩ niĩ ndamiugire kweli aca arafu ndekire mugi kuyu ndi wika. Thank you Liz, thank you muno, nĩ ngwendete muno. She is my able PA and she is a good woman na nĩ okite wega. Liz okite wega uria koge okite koge ndangĩenda mbura ndĩ haha no nginya etikire nĩ niĩ ndo mambararĩtie kamunyita guoko no etua ndananyona senator nĩ kwenda tuge acoke acoke atambure uguo ta nĩ oke atambure uguo ni tondu nĩ ũrenda kura citũ nĩ oke atambure uguo ĩno nĩ ithuĩ twena kura tiwe wĩna cio maguta mauga ucoke haha atĩe maguta ĩni inyuothe mũrĩ aira na nĩ mũĩ nĩ ndambũrĩte mũtumia ũyũ nĩ makana tima wega ta wega na twĩna karũgendo nake na rĩrĩa ngũtũra thĩinĩ wa chapter yakwa ndũgiaga page ya mbere nginya ya gatano wĩ mũtumia wa mwanya na rĩu nĩ hera ndoka njereirwo na nĩ ngenaga nĩ ũrĩa ũtũnyitĩrĩire Ngai akwende mũno wanerwo wĩ ndĩ mũthuri waku na nĩ wĩtiguo tukoretwo twĩ hamwe na ũrĩ mwetu ona Karangu ndũkwaga ciugo cia kũgweta woka Karangu na reke ngwĩre Karangu nĩ mũthuri mwega na no ngugĩte itaugĩte koge Karangu nĩ ngũmicĩte mũno tũtiĩrĩgaine ndĩmũmicĩte hakĩrĩ na thĩna kuga ũguo ta nĩ tũhũrĩie Karangu marũhĩrwo wega nĩ ũkorwo gũkũ eti mũthuri mwega koge nake nĩ mũndũ mwega na nĩ okĩte wega mũno. Bwana sifiwe. Njĩtagwo Dama Mobile Spares na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Brandon na Brandon nĩ ngũtĩĩte na gũkorwo ndĩ gũkũ nĩ gũkenerera kĩrathimo gĩaku kuona ũrĩa Ngai ekĩte na ũrĩa Ngai ekaga arata ake. Ũũ nĩguo Ngai ekaga arata ake na nĩguo agwĩkĩte. Nĩ ngũririkana hĩndĩ twokĩte na gũkũ Gatũndũ twarĩ ona mũthuri wĩtagwo Karangu tũkĩgerera gũkũ kwanyu na ngĩkwĩra Ngai akũhotithia na ũririkane ũrĩa ndakwĩrire atĩ ndukaige ũkĩrĩraga ndamwĩrire Ngai akũrathima ũndũ wa mbere akĩra mũciari waku nĩguo ndamwĩrire na ndĩrona Ngai nĩamũteithĩtie na nĩ tũtwaranĩte nake wega ndiĩ ndirabatara kuga kana nĩ ndĩmũnyitĩrĩire we nĩ nĩ ndĩmũnyitĩrĩire na Ngai nĩ nĩ ndĩmũnyitĩrĩire nĩangayagĩra kanjĩra tũthimiti gũtirĩ tũgagĩbanga ũguo tũmaũndũ tondũ nake Ngai nĩatũrathimĩte tũkorwo kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nawe wĩ haha ũtakĩire mũciari na ti kwenda gwaku gũkorwo ũtamwakĩire ta maka Ngai no egũkũhe nginya ũkamwakĩra na ũrĩa Ngai na ũrĩa mũciari wake already akĩte kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Reke ngwĩre andũ angĩ tumĩte kũraihu mũno twanakorwo na aciari icio matarĩ nyũmba mena nyũmba icio cia ndoro na reke ngwĩre Ngai nĩekaga andũ ake wega na nĩarutaga andũ ake kũraihu na he andũ ndĩraugire ira atĩ kwa Ngai niĩ ndikauma kwa Ngai ndikauma nĩ maũndũ marĩa njĩkĩire na rĩu we Brandon tondũ Ngai nĩagwĩkĩra ũndũ kwa Ngai ndũkanaume na nĩ ũndũ waku wakĩra mamu wanyu nyũmba ĩno nĩngũkwandĩkĩire harĩ mĩtambo-inĩ yakwa no ũrĩa aka yaku ũkũgũra kĩo Nairobi ĩyo na wake nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai ekaga. Arĩa makĩte ti kũhaka mahakĩte Ngai but it is by the grace of God nĩkĩo makĩte. So congratulations once more na nĩngũgũikĩria kĩndũ hau ndigũtinda ngĩtangatha nĩkĩ getha ũkĩrathimwo nĩ mũciari ũyũ tũrathimanĩrio hamwe. So thank you so much atungatĩri aitũ tũtongoretio nĩ our own reverend wa kuma kũrĩa mwena wa Rũirũ na nĩngũgũcerera Ngai ũmwe amũrathime nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkenere kĩrathimo gĩkĩ kĩa Brandon. Thank you so much Pastor Sun ndĩrakuona Pastor Beth ndĩrakuona thengio mũno Ngai ũmwe amũrathime na mwĩke wega aya othe mũkĩte gũkenera kĩrathimo gĩkĩ na ingĩhoya Ngai wa muoyo
amuteithie mutap kirathimo giki we wakenera kirathimo giki na genuine heart. Ngai aroraga ngoro, ndaroraga maundu mau mangi mutindaga tukirora ithu andu athi, aroraga the inside heart. Ngai ngoro yo yaku ni waroraga, ti undu ungi aroraga. Murotap kirathimo kiu na Ngai wa moyo mutwere kunene. Thank you so much and God bless you. Asante, asante. Tuongerere Inda Marohero wega, tumuongerere Rohero wega. Iyo ni raini njega na ni raini theru, aikara thi haria aragwikira kindu oro riu na tondu oguo noguo kugite ndekuga tondu ni ndiramenya ni atia no ni ndiramenya niki ni sawa sawa. Ni raini theru muno, ugai Inda marathimwo. Unjitikirie itaneta Kariuki wa Comfort onokorwo ihinda ria tungatiri ndikinyite ria kumeta, munjitikirie ta mutungatiri Maina wa OTC nigetha ageithanirie haha na nigetha nginya muheshimi wa Dani amenye ni wathire itura riake, rimwe agakiingiraga hau uguo hanini na horo ucio ukorwo wi mwega. O ne Reverend wa ndumiriri iria akwetaga tugaciuka thutha thiku nini twahota gwitaana na ukorwo ndurenda kumusupport uko haha ni gutuma okorwo ni kaciuka nengera my brother wewe murata witu muno nitugutiite muno taru aria matigwo haria maikarite haria nduramaka ngoro-ini, yani nduramaka ona ni Joyce wa mama agera ku eno ndiramuona Shirwani ndigiuga ndimuonete, Shirwani ndimuonire o tene ndamuona akiingira no ndikuonete Joyce wa mama. Hurirai Joyce wa mama Rohero wega, hurirai Shirwani Rohero wega. Asante sana arume mekuigua ni mekwenda go support tariu ni mutungatiri Steve na ni ago support na ciringi 1000 weko Brandon noguo wega mundu kwenda go support Brandon okay haha oyo nake etagwo Nyota Harrison. Brandon uradora na ni ago support na ciringi 5000 njugaga kiu nikio gitio we Brandon na udirika ni ngumunengera kamweke nigetha agwete kaundu etagwo Panali. Ni uyu ni akuhe ciringi 5000 na ni ngucoka ndimwita hagwete kaundu. Muringire Rohero wega tafadhali. Wairimu wa muciri wa githio riria njoete kumwita riu ningi Brandon ni arakare na niwe wa guku yeni letwa one Dani Brandon lola haha one Dan wa Dante collection nitugo ciringi 5000 kiu nikio gitio. Thank you. Lola haha Brandon wone andu mena fatana go support one ne tulifanisha ni ukumuririkana wega muno na ni njambe tunyitagirira muno na ni atuongerera ciringi ni akuhe ciringi 8,000 iguru ria kaundu karia rekite. Muhurire Rohero wega. Asante o ne Patrick Kioine no ni 5,000 na akuhe na wendo rehe jikia hau. O ne Aizo akenyone enema o ne Aizo na ni akuongerera 2,000 Brandon korwo ndorete haha icio ni 2,000 cia Aizo. O nake ni Sam ni akuongerera 1,000. Asante ni kurikia ndirarikiriria ngetha tuke hena mundu ungi tokite laini ya Dar es Salaam matinoka haha uguo nginya mwena uyu mutigoka turuga ikinya ru ringi niga tutigatinde ho kuma kuria piha Hirothu ina ndumai o ndona ciringi 5,000. Asante sana o ne Jefasi ciringi 2,000. Brandon no urakana kweli ona ngatwendegeria ngari na nona ikari kirio muthi okiria kurehete nakio ciringi 5,000. Wow. Tiga kuma na nja, tiga kuhingura ni guthie turathi ni kwenda tunaenda guthie turathi letwa o nake ni Dave ciringi 5,000. Ni kuga kiri go support mundu Dada Sara uyu no agatundu nothi ni ngumenyaga no ariuka eko Brandon ni athie Brandon ni uretwo Brandon ni athie ndathiete muno ndore ici ni ciringi 3,000
kuma kwĩ dada Sara nĩ ngwendaga wone na nĩ nĩ arakũhete 10,000 Ngai yani Fatso ima gũkũ Ngai na ni nduĩkire mũtumumi tarona andũ ciringi 5,000 ni nyendete kĩũndũ ta kĩu o nake no wangatĩ wa ndatĩ na nĩ 2,000 Brandoni ni nyendete kĩũndũ ta kĩu ndokuga rĩtwa nĩ njũĩ nĩ brother yaku mũtungatĩri mũtungatĩri ĩno no ũrĩtio ũrĩa ndamuona ĩyo no ũrĩtio mũtungatĩri ndũkagere gacĩra kau ndagũthaitha mũno na mwathani aya andũ acio ithuĩ matieka wega rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega bas rekei tũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ rĩu aya sorry nĩ ngũriganĩirwo nĩ mwena ũyũ ũcio nake nĩ Philip Kemani na igongona rĩake nĩ mweri 29 mweri wa 3 na mũndũ wa Ngai mũreke njuge hau noko mathaa nĩ mathiu mũndũ wa Ngai ndarĩ atwĩta igongona ona rĩmwe tarũgama tu mũtungatĩri ndũkarakare Karangũ wa Mũraya mũndũ wa Ngai kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũina ndarĩ atwĩta igongona ona rĩmwe tũngĩaga gũthiĩ igongona tarĩ no tũhĩtie mũno arĩ igongona rĩa mbere na inĩte makĩria ma mĩaka 20 nĩ wega mũno tũgathiĩ mũgetĩkĩra tũthiĩ kũrĩa St Andrews nĩgetha tũmũnyitĩrĩre na nĩ atũhe ciringi 3,000 mũringĩre ikarũhĩ kega ũyũ nake nĩ kuma gwa Kameme TV DJ MacD nake nĩ ongerera ciringi 2,000 niĩ mwene ũyũ nĩ iracio na maitho thank you na hatirĩ handũ ũngĩthiĩ nĩ kũnyitanu tũrĩ o gũkũ haya nĩ ndaima mwena ũcio reke tũke mwena-inĩ ũyũ ũngĩ githĩ tiguo rĩu mũtikũnjarĩria tũke mwena ũyũ ũngĩ nĩ makĩrũgame ladies mũhĩrĩga wa Sara wothe mũhecimiwa Kawangũi no tũkaige ndirakuona nguonire tene we nĩwe ũkũmambĩrĩria na ngiri ciaku ta 400 wĩna kwanza na nĩngũkũhe microphone we thutha watwarĩkia haha ona wĩna mathirĩ ma andũ aingĩ ta Kariũki wa Together ũtarĩrie mothe atĩrĩrĩ mwĩna bata na gũsupport Brandon mũtikĩrũgame Kemambe makinye haha mũhecimiwa Kawangũi Wakebathi ũkai na NCWM yani mamukenaga mũndũ agĩtana maita 6-5 no ikaũndũ kau konanagia ta ũndũ ũcio kwĩka totaimĩte ngoro na niĩ nyendaga ũndũ ũcio kĩu ũraheana ũndũ ũcio ume ngoro nĩngũcioya no reke moke atũgeithie na aĩko harĩ kaũndũ ekwenda kuongerera Brandon ithuĩ tũtingĩhingĩrĩria githĩ tiguo karibu sana Dama karibu sana. Thank you so much Bwana MC. Ukalizi hanini kĩo thondekwo nĩ Lizi haha nĩ handũ hathũka hanini kĩoke kĩndũ kamĩagu arute wĩra wake kĩo kĩa gũthondeke. Thank you. He thimũ ya Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ na Lizi no mũtinia live hanini na Lizi ndakaugerera mũruma no kuga he thimũ ya Mũgĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ na no ya Gĩthũngũ bado ndũngĩkorwo na ngui no kũge no nĩ thimũ no nĩ thimũ ĩti thimũ nĩ niĩ ndamiugire kweli arabu ndekĩre Mũgĩkũyũ ndĩ wika. Thank you Liz, thank you muno nĩngwendete muno. She's my able PA and she's a good woman na nĩ okĩte wega. Liz okĩte wega ũrĩa Kogi okĩte Kogi ndangĩenda mbura ndĩ haha no nginya etĩkĩre nĩ niĩ mambararĩtie kamũnyita guoko no etua ndananyona senator nĩkwenda tuge acoke nĩacoke atambũre ũguo ta nĩoke atambũre ũguo nĩ tondũ nĩ ũrenda kura citũ nĩoke atambũre ũguo ĩno nĩ ithuĩ twĩna kura tiwe wĩna cio maguta mauga ũcoke haha atĩe maguta inyuothe mũrĩ aira na nĩ mũĩ nĩ ndambũrĩte mũtumia ũyũ nĩ ma kana tima wega ta wega na twĩna karũgendo nake na rĩrĩa ngũtũũra thĩinĩ wa chapter yakwa ndũngĩaga page ya mbere nginya ya 5 wĩ mũtumia wa mwanya na rĩu nĩ hera ndoka njereirwo na nĩ ngenaga nĩ ũrĩa ũtũnyitĩrĩire Ngai akwende mũno wanerwo wĩ ndĩ mũthuri waku na nĩ wĩtiguo tũkoretwo twĩ hamwe na ũrĩ mwetu ona Karangũ ndũkwaga ciugo cia kũgweta woka Karangũ na
reke ngwire Karangũ nĩ mũthuri Karangũ nĩ mũthuri mwega na no ngugĩte itaugĩte koge Karangũ nĩ ngũmicĩte mũno tũtiĩrĩgaine ndĩmũmicĩte hakĩrĩ na thĩna kuga ũguo ta nĩ tũhũrĩie Karangũ marũhĩrwo wega nĩ gũkorwo gũkũ eti mũthuri mwega koge nake nĩ mũndũ mwega na nĩ okĩte wega mũno Bwana sifiwe njĩtagwo Ndama Mobile Spares na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Brandon na Brandon nĩ ngũtĩĩte na gũkorwo ndĩ gũkũ nĩ gũkenerera kĩrathimo gĩaku kuona ũrĩa Ngai ekĩte na ũrĩa Ngai ekaga arata ake ũũ nĩguo Ngai ekaga arata ake na nĩguo agwĩkĩte nĩngũririkana hĩndĩ twokĩte na gũkũ Gatũndũ twarĩ ona mũthuri wĩtagwo Karangũ tũkĩgerera gũkũ kwanyu na ngĩkwĩra Ngai akũhotithia na ũririkane ũrĩa ndakwĩrire atĩa ndukaige ukiriraga ndamwĩrire Ngai akũrathima ũndũ wa mbere akĩra mũciari waku nĩguo ndamwĩrire na ndĩrona Ngai nĩ amũteithĩtie na nĩ tũtwaranĩte nake wega ndiĩ ndirabatara kuga kana nĩ ndĩmũnyitĩrĩire we nĩ oĩ nĩ ndĩmũnyitĩrĩire na Ngai nĩ oĩ nĩ ndĩmũnyitĩrĩire nĩangayagĩra kanjĩra tũthimiti gũtirĩ tũgagĩbanga ũguo tũmaũndũ tondũ nake Ngai nĩ atũrathimĩte tũkorwo kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ nawe wĩ haha ũtakĩire mũciari na ti kwenda gwaku gũkorwo ũtamwakĩire tamaka Ngai no egũkũhe nginya ũkamwakĩra na ũrĩa Ngai na ũrĩa mũciari wake already akĩte kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno reke ngwĩre andũ angĩ tumĩte kũraihu mũno twanakorwo na aciari icio matarĩ nyũmba mena nyũmba icio cia ndoro na reke ngwĩre Ngai nĩ ekaga andũ ake wega na nĩ arutaga andũ ake kũraihu na he andũ ndĩraugire ira atĩ kwa Ngai niĩ ndikauma kwa Ngai ndikauma nĩ maũndũ marĩa njĩkĩire na rĩu we Brandon tondũ Ngai nĩ agwĩkĩra ũndũ kwa Ngai ndũkanaume na nĩ ũndũ wa gwakĩra mamu wanyu nyũmba ĩno nĩ ngũkwandĩkĩire harĩ mĩtambo-inĩ yakwa no ũrĩa aka yaku ũkũgũra kĩheo Nairobi ĩyo na wake nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai ekaga arĩa makĩte ti kũhaka mahakĩte Ngai but it is by the grace of God nĩkĩo makĩte so congratulations once more na nĩngũgũikĩria kĩndũ hau ndigũtinda ngĩtangatha nĩkĩ getha ũkĩrathimwo nĩ mũciari ũyũ tũrathimanĩrio hamwe so thank you so much atungatĩri aitũ tũtongoretio nĩ our own reverend wa kuma kũrĩa mwena wa Rũirũ na nĩngũgũcerera Ngai ũmwe amũrathime nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkenere kĩrathimo gĩkĩ kĩa Brandon thank you so much Pastor Soon ndĩrakuona Pastor Beth ndĩrakuona thengio mũno Ngai ũmwe amũrathime na mwĩke wega aya othe mũkĩte gũkonera kĩrathimo gĩkĩ na ingĩhoya Ngai wa muoyo amũteithie mũtap kĩrathimo gĩkĩ we wakenera kĩrathimo gĩkĩ na genuine heart Ngai aroraga ngoro ndaroraga maũndũ mau mangĩ mũtindaga tũkĩrora ithuĩ andũ athĩ aroraga the inside heart Ngai ngoro ĩyo yaku nĩ waroraga ti ũndũ ũngĩ aroraga mũrotap kĩrathimo kĩu na Ngai wa muoyo mũtware kũnene thank you so much and God bless you asante tuongerere inda marohĩrwo wega tũmũngere rohĩrwo wega ĩyo nĩ raini njega na nĩ raini theru aikara thĩ harĩa aragwĩkĩra kĩndũ oro rĩu na tondũ o ũguo noguo kugĩte ndekuga tondũ nĩ ndĩramenya nĩ atĩa no nĩ ndĩramenya nĩkĩ nĩ sawa nĩ raini theru mũno ugai ndamarathimwo ũnjĩtĩkĩrie itaneta Kariũki wa Comfort onokorwo ihinda rĩa tungatĩri ndikinyĩte rĩa kũmeta mũnjĩtĩkĩrie njĩte mũtungatĩri Maina wa OTC nĩgetha ageithanĩrie haha na nĩgetha nginya mũhecimi wa Dani amenye nĩ wathire itũra rĩake rĩmwe agakĩingĩraga hau ũguo hanini na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega ũyũ nĩ Reverend wa ndũmĩrĩri iria akwetaga tũgaciũka thutha thikũ nini